Wacho yuka nyonioro. Ai ngoni horo ni thira kuingira ndakora. Ni hau ndu mundu ungi ukinya tigawe. Uria kuinamire ni menyire ni uyu. Ma. Ina moro ta mere ni menye uyu. Niwe Ngai natamakanio na ndiroe kana no aiye kindu kia mundu. Rori ukanda maundu maingi matari maringithio toy. Wacoka wora na ndikwirika ona reke ngiuke tikare haha tondu gatutingia kionana. Rori wehire. Rori we hari. Hatia bata tuonanage hindi ciothe tukaina mathina. Mundu agathia kahanga. Riu kabatura no tugietha nayo gia. Na ningietha. Au no batura ni. Atiriri ni ndaririkana ona reke nguone. Gatungu athire ku. Gatungu. Ndui. Ngamenya ki? Ndui. No ndukathire ndari ho. Aca ona tigo kuwa ndata ciire goko guothe. Cia ki niki Gatungu eka? Gatungu wanyitirwo ni lockdown. Lockdown? Gatungu arokirwo. No ni hindi lockdown yanjia na angekinyite okuo nawe agikaraga Nairobi. Maundu maria meho ri ona korwo no na lockdown iri thiru kana itari thiru ono Gatungu no muroke. Maundu maria matumire Gatungu akaro lockdown ti maundu merikana matatu na ti mega. Ndenda na ukuhe horo cia twega gucemania na rogongo. No kirega na ngiono hana ta wi nondu no ndiatindirire. Ndingiakuheirie horo ucio. Hena thina waingirire. Uriku? Gatungu githe ndandikite muiritu wa wira gwake. Wa mwana na kuruga. Na akandika mwanake wa wira. Shamba boy. Na ni maumagara kana mutumia wake. O kiroko kugwa ni marutaga wira. O maruta wira mucucio. Hena thina waingirire. Gatungu ri nyumba ino yake ni agurite gacokia kaiga nyumba iriku. Iyo. Ati o hwaini wona ari agatheri. Agathia nake. Na gacohi. Na kamutuku. Wacho yuka nyonioro. Njohi ni thia githeri. Wa ndo thikiriria Gatungu ni uyu yake Gatungu ni thiaga. Na kainyuagirwo nyumba. Aya. Ndu nake ni nyumba ino ri keko nyuagirwo ku. Ni maneke nyumba. Gatungu hwaini umwe giuka kuria githeri ihenya agikirikia agithi kuruta kamutuku gake. Ni hari kindu. No konyua. Agita muiritu wa wira. Akimuria we. Niki guku kurathi na mbere akimwira ni ndiui. Mwanake wa wira etagwo Njuguna. Toria Njuguna. Gatungu no ucoka no iguru. Njuguna ari kumbe Njuguna ikarite riko mena muiritu kunu kuo mari. Ni to muiritu wa kiruga marehera. Gatungu ucio etana. O mariagira riko. Gatungu magitana Njuguna. Njuguna ki. Njuguna ki. Indo Njuguna ni amenya kwina ngo. Kwina na ni kariwe mwene uhoro. No kwehe horo. Haya Njuguna ni gwitika. Njuguna ndangite. Gatungu agiukira. Arakarite muno. Ni ucio. Akimwira Njuguna. Ingi gwita ate ni na ni gitoga giaku ukangirira. Akimwira ehe mundu ucio. Ona korwo no we ri. Kaikara guku riko-i. Thie metha-ini njitane. Unjire kana no we. Ekwe gufutwo. Karabutwo na utie mundu mufutite. Gatungu akimwira ko ndo naigua ri. Thie metha-ini witane. Wona wanjitanie ndaigua ri. Nitugucira ciongi. Mwanake agithi metha-ini. Gatungu ri ucio waikara riko. Mwanake githiti agithie metha-ini. Riu haha mena mutumia. Na muiritu na twana. Mwanake akiambia gwitana. Mudas. Nikimwira na meithire mama atari kuo. Gatungu ni agwitika. Ndangitika. Undu kurugi mari tukagimarira matunguru weteka. Gugu ni aigua. Ai, Gatungu tondu riko ria. Niriri murango wa thutha ri. Acomokera kau ri. Acokire gukoneka. Uguo niguo anyitirwo ni lockdown. Na lockdown ikigana. No tutikie kuria nyitukiirio. No akirio guku no gukiurira muoyo. Mwanake cio ni mugi. Ohigira hari ata mucio ene. Ni agerie tondu riri akire kwiyoko kwenda kwijio kwa. Wele hekire njira kira giukurehete haha ai no thio gethi andu athitima na kuu wi. Ni ona ngukimeterero haha ai no ni thengi tora at least ndakimenya kuria Gatungu agithire. Gatungu ni arokirwo down kuna tutoi ni kuo ku. No ni turakihoya Ngai muno agakioneka. Ni akwiyumiria. No mwanake ma mutumia magogwe. Mwanake cio wa wira ri ni ithakue. Oragwo ni Gatungu. Riu ni athure gikuo gia guitwo gia gucinwo gia gutamangwo. Ona uria muruto ciekaga ri afiraga guilty niwe we uraga.